Pro Kinggi dari Connect John Kuyuki Anakro Adi Video Kanakil Karira na Bohogwa NYS Louis Pro Rita Bell Mokagwa Bell NYS Kenomodu itu Godfrey Kimani na ke Anakro Adi IDP untuk menamai nyabra oleh Moholi biasa Korea mwana wa kalau karibuni sana lino aja TV nyapa demo hekanya dia tamu gei tania tapi dia namanya nyabra terdua na ikro lino aja TV kro ki dia do nyata lo hado yaruma nĩngũmũgeithia aĩroreri a Njata TV mũthenya wa ũmũthĩ nĩngenete nĩ ũndũ wa gũcoka gũkũ rĩngĩ na nĩngenete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũkoretwo rĩngĩ twakĩarire hĩndĩ ĩyo na magagĩkorwo mamwe magĩgĩkĩka ũndũ ũcio tũgagĩkenera Ngai twĩhaha rĩngĩ tũkĩaria nĩ ũndũ wa ũkũria wa Nyandarua na rĩu ningĩ nĩ tũkwaria nĩ tondũ wa Olkarao tondũ wa gũthiĩ na mbere ndamũgeithia inyuothe harĩa hothe mũrĩ nginya Mũnyeki nginya Olkarao nginya na kũu rũgongo Ciranga inyuothe nĩ ndamũgeithia nginya Huruma nginya kũrĩa kũngĩ guothe mũrĩ nginya taũni. Pengine karibu sana lino aja TV tuli mũndũ witũ John Kariuki nĩgetha nake akorwo agĩtũgeithia karibu sana John. Asante nĩnda mũgeithia mũno eroreri a Njata TV na aikari othe a Rũriĩ Ward koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo gũkũ thĩinĩ wa Njata TV ngĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte ihinda inene na tũgakorwo tũkĩrwo ũtongoria witũ nĩ wa rũciũ no tondũ ihinda nĩ ikinyu na nĩ gũrĩkĩtie gũkĩa nĩ ihinda ritũ ciana cia mau mau. Dekimono na tũgũkorwo tũgĩthiĩ kwa imwe mathaithie kamejo na kĩakĩro akorwo kĩhindanio nake no andĩko kuma kũrĩa Nyandarua County. Nĩndamũgeithia mũno athikĩrĩria na eroreri a Njata TV gwitũ nĩ Karau kũrĩa Mũgumo na ndageithia andũ othe a Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie Karau na ũndũ ũrĩa wa bata mũno twoka gwĩka nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwambĩrĩria gũthondeka Nyandarua itũ nĩgetha ĩcoke harĩa yarĩ mĩaka ĩrĩa ya tene mũrĩmi wa waru mũrĩmi wa iria na andũ othe tũhote kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩhota gũtũteithia ta Nyandarua. Thank you mũno na mũgeni wa mũico ũrĩa tũkĩrĩ nake nĩ Geoffrey Kimani na ũtũrutĩrĩrio maũndũ makĩgia IDP karibu sana thĩinĩ wa Njata TV na no nyende ũkorwo ũkĩikaria kũrĩa kwanyu Nyandarua rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa station ĩno ya Njata na gũtwĩtĩkĩria gũka studio na kwaria maũndũ marĩa makoretwo magĩtũhatĩrĩria na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo mekwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩndageithia aikari othe a Nyandarua na makĩria mũno IDPs tondũ rĩu tũkoretwo tũhinyĩrĩirio nĩ ithuĩ twĩkĩtwo maũndũ marĩa matagĩrĩire kuma mahinda marĩa twacemanirie na mathĩna macio ma gũkorwo tũrĩ IDP na tũgĩũka Nyandarua 2008 na rĩu nĩ tũcokete gũkorwo tũtarĩ andũ arĩa magĩrĩirwo haki itũ. Rĩngĩ kĩambĩrĩria hau no nyende twanjĩrĩrie hau ha IDPs nĩ mathĩna marĩkũ mũgũrũga mũkoretwo namo hihi? Nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ no ũtongoria ũrĩa wĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa twathurire kũu twĩcirĩtie nĩ egũtũteithia na tũhete kĩrĩko gĩa gũtũteithia nĩ acokete agatũgarũrũka na andũ angĩ metuĩte atongoria IDP kũndũ kũu makanjĩrĩria kũruta andũ icagi-inĩ makĩmaheaga mbia cia IDP na nĩkĩo IDP othe menaguo ona magakinya handũ ha kuga ona matingĩikĩria ũtongoria ũcio wĩho kura no macenjirie methe mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩhota kwaria ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra kĩhoto. Nĩ kuona president rĩngĩ erĩga kwanyu tũkĩigua nĩ mwaheo mbeca nyingĩ mũno cia IDP. Thirikari ya mũgathe Uhuru nĩ ĩrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ ĩrutĩte mbeca no rais mwenyewe ndangĩhota gũka on the ground anjĩrĩrie kũhe harĩa andũ nĩ kũrĩ na andũ arĩa mekuo thĩinĩ wa thirikari ta commissioner DC na arĩa na mũmbunge wa kũrĩa wagĩrĩirwo kũrĩa patrol wa kuona mbeca icio nĩ ciathiĩ kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire. Nĩ atũĩ wega mũno nĩ tũkoretwo nake kinya tũgaikara thĩ nake no nĩ akinyĩte ihinda rĩa gũtũrega. Nĩ twarĩtie agatũtũma kwĩ DC ta niĩ mwenyewe tondũ niĩ ndacagũrirwo 2008
nĩ thĩ wa ũtongoria wa DC etagwo Hassan Farah wa Nyahururu thutha wa operation Rudi Nyumbani akiuga integrated macokanĩrĩre hamwe na mathure mũtongoria na nĩ niĩ mathurire na tũkĩregister IDP youths othe Nyandarua na tũgĩtwarĩra DC Farah na akĩforward marĩtwa macio kinya gwĩ thirikari no ũmũthĩ ũyũ marĩtwa macio matironeka. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, mũtongoria ũcio ũrĩa wĩho rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩokire akĩenda kura na tũgĩikara nake thĩ gwakwa na akĩnjĩra nĩegũtigĩra IDPs nĩmaheo mbeca. Nĩthiĩte wabici yake maita maingĩ no nĩ atĩrĩrĩ, mbeca iria tuonire thĩ wa Minister Shaban thutha wa niĩ gũikara thĩ na Shaban na agĩtĩkĩra gũtũhe 10,000 na agĩtũhe kĩrĩko nĩtũkaheo mbeca ingĩ. Rĩu thirikari nĩĩrutĩte mbeca no cirathiĩ moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ IDP. No nyende twetherie na nĩgetha tũthikũrĩre ageni angĩ tondũ Nyandarua nĩ nene. Ndiũĩ kana ũrũgamĩrĩire IDP ya Nyandarua kana ũraria specifically nĩ atongoria arĩkũ rĩngĩ maregetwo gũkorwo makĩmũteithia. Ndĩraria igũrũ rĩa mĩrangi-inĩ na ingĩaria igũrũ ya Nyandarua yothe rĩ ndĩrĩona right ĩyo tondũ niĩ nĩ niĩ ndarĩ patron ya IDPs yothe Nyandarua na nĩ niĩ ndokaga kwa Minister Shaban kwarĩrĩria ũhoro wa mbeca icio 10,000 na twahetwo watho ũcio thutha wa operation Rudi Nyumbani no thutha ũcio nĩ gwacokire gũka ũkoro ũngĩ ũtangĩereweka gũgĩtuĩka nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩretwo IDPs network. IDPs ĩyo network ĩkĩhoria ũtongoria ũrĩa warĩ ho wa IDP ũrĩa wahotithirie andũ kũheo 10,000 na njĩra ya thayũ na ũkĩrehe rĩu ũtongoria ũrĩa wĩho ũraheana mbeca kũrĩ andũ arĩa matarĩ IDP. Okay, nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Geoffrey Kimani. No nyende tũthikũrĩrie mathairie Kamenjo, hihi kana ũhoro ũcio mateta mau ma IDP we nĩ ũmaiguĩte na hihi thĩna ũkoretwo ha tondũ nĩ njũĩ mũikari wa kũrĩa Nyandarua ona ndagĩka nguhĩ tu. Mĩrangi-inĩ nĩkuo Karau, mĩrangi-inĩ nĩkuo kwarĩ kwa mbere kũregister IDPs na thĩinĩ wa Nyandarua nĩyo yaricibire andũ arĩa aingĩ mũno marĩ icigĩrĩra iria ciarĩ hakuhĩ andũ arĩa maumĩte kũraihu thĩinĩ ta ithuĩ gate ya kũingĩra Central Province na rĩrĩa IDPs mokire gwatuĩkire atĩ magĩe na ikundi cingĩmateithia. Ithuĩ tũrĩ aikari a Nyandarua na the elite andũ arĩa mathomete na makaumagara hanini nĩ twanyitanaga nĩgetha tũteithĩrĩrie tuone tondũ thĩna wa warĩ maĩ warĩ irio warĩ nginya ũhoro wa counseling na nĩ tũkoretwo mĩaka ĩyo ĩthiangĩte tũkoretwo tũkĩgeria mũno azeri cia Nyandarua ũrĩa IDPs mangĩtuĩka settled wega no nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ atongoria arĩa mathurĩtwo especially the office of the MP nĩ ũtongoria mũru atĩ matingĩhota gũbuata kĩhoto rĩ nĩ kũritũhĩte mũno tondũ ũkoraga andũ arĩa ũĩ a gĩcagi arĩa matũrĩte kuo amwe aitũ maikarĩte gĩcagi acio nĩo maheagwo mbeca na gwatuĩka IDP nĩ egũthiĩ kũheo mbeca maraheagwo 50,000 ũkaigua mũndũ nĩ arerwo we register na 5,000 mũndũ ũtarĩ kĩndũ aretio 5,000 cia gũtwara kũ rĩu hau nĩ hakoretwo na thĩna. Ũcio nĩ wĩra wa wabici ya mũmbunge kũringana na ũrĩa wauga. Okay, ngwĩciria nĩ ũhoro ũgĩbatara gũkorwo tũkĩwaria na njĩra ndandũku tondũ nĩ ũhoro ũkĩrĩ mũrikĩru no tũtanacoka kũrĩ mũndũ gwitũ Geoffrey tondũ tũthiĩ kũrĩ John nake nĩ akoretwo na mateta igũrũ rĩngĩ rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩnyua mawĩra na ndiũĩ thĩna wĩha kũrĩa. Okay, nĩ thengio mũno thĩna ũrĩa ũkoretwo na andũ mbeũ njĩthĩ kana cohort nĩ maheirwo wĩra rungu rwa rũhonge rwa NYS na nĩ makoretwo magĩtheria taũni na gwĩka kĩndũ twĩtaga bush clearing thĩinĩ wa mabarabara maitũ na ciana icio nĩ ikoretwo na kĩrĩro kĩnene tondũ he mbeca marengagwo ciĩ savings ciao nĩgetha wĩra ũcio no ũngĩgakinya mũico mũndũ ũcio nĩ akahota kwĩyaka kana kuona mbeca cia kwanjĩrĩria kĩndũ ta biacara kana maũndũ matiganĩte make ma gwĩkũria no nĩ tũkoretwo na kĩeha kĩnene mũno tondũ thutha wa mbeca icio gũkorwo marengetwo na cikaigwo hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mbeca icio nĩ tũgũcikinyĩra gwatuĩkire no ũkombeirwo mbeca icio na o iria ũkoretwo ũkĩigĩrwo ndeto ĩyo nĩ yaritũhire mũno
na nitukoretwo tutindikanite nayo muno na niho twakinyire gukaira muthuri gwitwo George Wambugu na akihota gukorwo atuteithiririe muno na kuhuranira mbeca icio guteta muno ni undu wa kuona kana kiriro tukinyite mwisho tondu wa ficiri ikuo ya mutongoria uria koretwo egitini ndithikagiriria na ndigana guthikiriria mateta maitu ni gukorwo ikoretwo hinyiriirie mbeu njithi muno na tariu kwa ihinda riri hindi ria mbeca icio irarehire thina muno ni marahotire gwitwita na marikia gutwita mundu uria wari supposed kuheo mbeca nini ni 19,000 no undu uria wa kumakania ni ati ni kuri maritwa magire kuri mundu tahetwo ona thumuni kuri mundu hetwo 3,000 6,000 uria hetwo nyingi ni 9,000 undu uria watumakirie ni gukora thini wa wabici ya mujumbe uria ukoretwo arigitiini kwa ihinda riri ya CDF atumia ao andu acio na maritwa ma andu amwe ao nginya personal assistant wake mari andu amwe aria mahirwo mbeca nyingi kuma 200,000 1,100 nginya niguo magayanaga na matiarutire wira mationekire turona ucio ni ungumania wiguru muno no tari natha horo yo au mo ito pero ese cia savings tau toni go koretwo hivi kondo kuria kuja aca tondu ni ndwiritie icigo-ini iria ingi tondu tariu Njororoko ni gukoretwo na wira ucio na thiini wa kaunti ya Nyandarua na matire magia na complain no gwitu gukoretwo na thina muingi muno na tariu muthi ni macokagio wira muthenya wa Jumatatu tariu mari o wira-ini no turiona kiha kinene muno tondu gutire na procedure ya andu acio uria mekurihwo na mbeca ciao maticionete savings riu ni manjiriria ni maheo wira manjiririe undu ungi no turona tari o njira ya giuteti no turauga Ngai no eguteithia tondu ni turehoka ni wacokire wira-ini kana ni ndinahota kucoka tondu wa mbere ndonire ndingitunywo na kana numwo haria ndarumirwo na mundu wa Naũranyoka ona gakamuko akaruga tuguthiĩ kũrĩ mũndũ wĩtwo Mary Nyambura kana wa Paulo arĩ na ithuĩ kiumia gĩthiru na nĩ mũhũri biacara nake nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda gũkorwo makĩrorerwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka thĩinĩ wa Nyandarua ũndũ ũmwe na rĩngĩ mũmbunge ũrĩa ũgũkorwo agĩũka kũrĩa ahũragĩra biacara Karau. Tũgĩthiĩ Mary, nĩ maũndũ ta marĩkũ ũngĩenda marorwo wĩ ta mũhũri biacara? Okay, ndina ngatho tondu wa gwicoka umuthi kwi maundu maigana ona twatigiriire hindi ria twari guku na maundu mamwe ni makoretwo makirehe thina tondu ni hagite na ihinda he gukinya handu no ko ni nginya aria ndakwiraga atumia aria aorwe no marathi magitetaga tondu mbia ici ni cirigaga tondu ciakire mbia cia mundu ri ciari cia mbia cia muingi ri hau kamu ciatwikire ciramanenjwo ni mundu umwe niwe wale wagicainaga na nginya riu ndaragicaina andu makiheo roni koguo undu ucio gaturigithia ni ati harathie tondu atumia cia roni ni marateta muno tukarigwa atiriri riu no tukiuge riu ni no ngikiuge nie tondu ni nginyete handu ngaga hope na andu acio ri ngakiuria atiriri andu maikarite ku metereire mbia twacainire macheki tukirwo atiriri tugucainirwo last week na tutia last year na tutia sainirwo nginya ria maremekete ati mweri wenana matiri mahindi mari masainirwo macheki macio koguo ndu cio gatukirigithia na tugakiuga atiriri kono no tuhote ri mundu cio usaina macheki ma orweni ri at least mbeca icio agicokie to mbeca icio ciekitwo ni andu ciekitwo harambe na nginya deputy hindi wengi ni okite wa president na akiaria horo ucio na agitwikira harambe na ndakwiri hindi wengi ciari milioni 13 na ciatwikire ningi ni gukombithio cirikombithagio na ciari cia kuheo andu mongererwo turi andu maigagira table ban magayanero ciongererwo to mari ona tukundi riu matiekirwo guo manjire gukombithirio riu hakinyite handu nginya gukombithio matiragikombithe undu ri ungi ni ngienda horo-ini wa Karau thiini wa center ya Karau ni turimaga muno tondu ni tukiri nginya na migunda koguo guo ni turimaga waru taru ikimera kirai na thina muno na tondu kirai na thina guo nginya waru andu maraguraga goro mathina maingi mundu agikahanda mbura ni yagire na ria raurire irio ni cirakurire iria cirakurire no tha icio guo waru ira maciringi 700 handu ha 2,000 at least kana na magana kana 2,000 na au kuguthi uguo riu cikinyete ciringi 700 iyo ofisi wari ha mweji
urakora ati ikonia riu ringira ringi na 500 urakirigwa atiriri ona nginya fertilizer ni ukihota kugura okay thina wa waru gukorwo cina thogora muru ri ni tondu andu aria tuthuraga kundu kuu matire meciri horo wa cash crop ya orkarao especially ginya Nyandarua tondu korwo ni mari matuthondekirwo na kaganda kanini ono ko ni ga clips kana ga nduri ni tungikoragwo na hope ya kumenya atiriri waru ino ithogoro ria yo ya guropo tondu gugia na cereals cereal boards cia bebe koguo ni thiaga ikaigwo kuu igeterera thogora koguo na waru no igwo ona ni tuigaga nyumba kona no igire mieri 3 koguo na kuu no igwo na iki atia no andu matingihota kuigira mici undu uri ongi ona riu andu acio magambia ithu andu a biashara tutionaga kindu tondu andu aria nio mendagia irio magoka magatugurira nguo magatugurira no kuri turendagia mitumba magiko magakigura nguo ku magekira ngire getha tukona mbeca so ithu tugakorwo na ngaragu nene muno tauni tondu ru no koni aria maremire nyeni ciao ri ndari undu angika undu na nyeni icio turagi kunyitha gikumba kinene tondu itire na kundu kungi gutire na handu twina ka industry ona kani ithu tungihoya atiriri itura ria Olkarau tugie na mubunge ukuhota gutwanjira tu industry no koni tunini twithie tukundu tungithondeka ringi tuyogati kundu tungithondeka clips idi oguo tuthondeke tuganda tunini tikiganda ati kinene gigunina miaka 5 nikaganda ringi gekugwandika andu ta 200 kare kagikakandika andu 200 kare kagiugo kaundu geguthi na kogatuteithie kuithu tungihoya Ngai atuhe tungihoya andu a Olkarau tugerie twethe mubunge uri uriciragia maundu ma Olkarau tono twari horo wa Nyandarua yes as a whole but Karau ni turimaga waru muno tondu ho turigicirwo ni Pasenga tukarigicirwo ni Mirangine tukarigicirwo ginya ni Munyeki tukathi ginya Kaimbaga na ithu turimaga waru muno koguo tungihoya tugie na mubunge mwega na muno ni ndirona he mubunge uyumiritie George Wambugu na ni ndirera andu maita maigi ona ria ndari guku no ndakwirire muthuri ucio ni muthuri mwega muno na ni anjitie ginya akomboreire ginya IDPs mugunda hindi ya mokire miaka 3 ko ni mundu ina hope tuigwe kuma kuri IDP kana uhoro ucio no amano tukiyukire ha ukihurira mundu ndete no wega gukorwo kugetheria uhoro ucio kana kuringana na atongoria aria makoretwo kuri mwena wa Karau ndumwe na kaunti ya Nyandarua no wonete mugicugurikirwo na njira iria yagirire ne gwitikania na wa Paulu tondu uhoro wa ma muikari thambo gitina ne wamenya kiria muikari muti gitina ne wamenya kiria ni twagwire raini haria mbere-ini no ihinda riri ni tutuite itua tutikugwara ingiri twina itua rimwe tu ria muikari mutigitina nigetha amenye thambo ni kiiriaga ni tondu ithu IDPs ni tucamanitie na maheni maingi no ukora wa mithemba mingi tariu nie ndina wiga mutheru muno ona ingihota kuiga o handu hothe kuonania ati andu aria maroya mbeca ti wa IDPs nie ni ndari mwandikithia wa kiama kia mbere 2008 November 20 and the were DC Hassan Farah the were DO etagwo Migangi chief etagwo wa Mungai na ihinda-ini riri andu aria maraheo mbia hatiri mundu no mwe uria wi thiini wa registry twa forwardire gwi thirikari ĩyo the not kuri no de to ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiru nĩgetha tũtige gũtũra twinaga rwĩmbo rũrũ rwa IDP thĩna ũcio kĩndũ kĩa mbere nĩ tũgĩe na mũbunge mũrũngĩrĩru na ũrarũmĩrĩra ma na ũcio warĩ na tha na IDP kuma kĩambĩrĩria ũndũ ũngĩ wa thirikari nĩ ũyũ thirikari nĩ ina njĩra nyingĩ mũno cia kũmenya IDP wama na ũrĩa ũkarĩ wama na ma DC marĩa enamo kũrĩa on the ground matireka marĩa yagĩrĩire gĩtũmi nĩ gĩkĩ ithuĩ nĩ tuonanĩtie twaumire Rift Valley kumana na ibandĩ citũ na nĩ tũĩkaine kinya nĩ macigo marĩa kũrĩa twaikaraga IDP arĩa maraheo thaa icio na ingĩkũrehere bairo yao haha mahũrirwo mĩrangi-inĩ maumĩte mĩrangi-inĩ ũndũ ũrĩa wamagegania nĩ atĩrĩrĩ crashes ĩrĩa yarĩ mĩrangi-inĩ 2011, 2010, 2013 nĩyo ndĩrarigwo nĩ ĩrĩkũ. Thank you muno ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiru no nyende hihi mũgwete kaũndũ kamwe kwa ndagĩka ĩmwe tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩthira nĩ ngũmwĩta kiumia gĩũkĩte tũthiĩ na mbere na kũhutia maũndũ maya twethe ihonia
nigetha andũ othe makorwo magĩteithĩka na mũikare ũrĩa kwagĩrĩire. Hihi tũkĩambĩrĩria na mũthuri ũyũ witũ Mathenge Kamenjũ, ũkiuga kiugo kĩa mũico. Thank you. Nĩ wega mũndũ akĩaria ũhoro wa Nyandarũa akaririkana atĩrĩrĩ, Nyandarũa mĩaka ĩrĩa ya tene nĩ ithuĩ twaheaga bũrũri irio, na rĩrĩa bũrũri wagĩte irio ciumĩte Nyandarũa nĩ bũrũri ũngĩaga gĩa kũrĩa, bũrũri mũgima ũrathĩna. Ũtongoria ũrĩa tũngĩthura nĩ wega mũndũ akarora atĩrĩrĩ, atongoria aya tũrahete mĩaka ĩtano rĩ nĩkĩ marekire nĩgetha rĩrĩ twage gwĩciria tu ũhoro wa kĩama o tũgĩcapotaga mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Nĩ wega tũrore atĩrĩrĩ, andũ aya tũrahe kura kuma harĩa MCA gũka MP gũka gavana na senatari, andũ acio rĩ mena wĩigĩrĩrĩki. Ũcio nĩguo thĩna wa Nyandarũa, na niĩ no ngĩre andũ nĩ wega tũgĩcapoti mũruta wa Mbũgũ, tondũ niĩ personally ndĩ beneficiary wa program iria ciake cia gũteithia youth. Thank you mũno. Mũthuri witũ John, no nyende kuuga ũhoro. Thengiũ. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ kũhoya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa Olkalau yothe tũnyitĩrĩre oro ũguo tũnyitĩrĩire, nĩ tondũ rita rĩrĩ tuge tũtika make mistake ya kwarwo raini rĩngĩ, tũting'eranie na mbeca na maũndũ macio mangĩ mothe, twethe ũtongoria, na tondũ Ngai nĩaririkanĩte Olkalau ihinda rĩrĩ twĩna mũtongoria mwĩthĩ ũngĩtũkuhĩrĩria na tũngĩhota gũkinyĩra na wĩna kĩoneki kĩa mbeũ njĩthĩ. Rekei tũnyitĩrĩre na tũcenjie bũrũri witũ tondũ nĩ wa rũciũ rwitũ. Thank you mũno. Wa Paulo ndigũkũhe kahinda ũngĩ ũhoro tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiru, no nĩ ngũmwĩta kĩmĩrĩ ũkĩte nĩgetha tũngĩrĩrie maũndũ megiĩ Nyandarũa na njĩra njikĩru, nĩgetha Nyandarũa ĩtige gwĩtagwo marginalized, ĩtige kwĩrĩkana kũringithanio na Turkana na Mandera na Marsabit, kũndũ kũrĩa gũtarĩ kĩndũ kiumaga no mũthanga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũka tuma na John Kariuki, ũndũ ũmwe na Geoffrey Kimani na mũndũ ũgwĩtwo Mary Nyambura na Mathenge Kamenjũ thĩinĩ wa Njata TV kwa ihinda rĩu rĩa ndagĩka ta 25 ũguo, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ageni ano marĩũka rĩngĩ nĩgetha tũhutie Nyandarũa ĩkorwo na atongoria aigĩrĩrĩku na atongoria magũkorwo makĩrũmbũiya andũ othe, ahũri biacara, IDPs nĩgetha makorwo magĩthira na ona mbeũ njĩthĩ na ũhoro wĩgiĩ ona ũrĩmi.